Arutwo arĩa merekeire gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kahawa Wendani makoretwo na mũhatĩkano mũnene kuona thukuru ũyũ ũrĩ na irathi nini gũkĩringithanio na namba ya arutwo. Thukuru ũyũ wa Kahawa Wendani ũrĩ na arutwo 1,000 na kumana na ũnyihu wa irathi arutwo marakoragwo marĩ makĩria ma 80 harĩ o kĩrathi, no arutani, arutwo na aciari rĩu marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wa thukuru ũyũ kũhũrwo njeki na gwakĩrwo irathi ingĩ 2 kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩa CDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Imekuwa changamoto kwa mwalimu mkuu kwa vile hakujua mahali atapeleka especially the class 8 wakati walikuwa wamefika class 7 ilikuwa hajui atawapeleka wapi, but kwa sasa amepata mheshimiwa alikuja na akatufungulia madarasa na ametujengea haraka sana. Kama jambo la kufurahikia kwetu sisi kama wazazi na pia kama kamati ya bodi ya shule, kwa sababu imekuwa ni changamoto sana hatukuwa na haya madarasa. Hii ndio class yetu ya kwanza, expectations zetu ziko high sana. Mbere ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ, thukuru ũyũ ndwarĩ na arutwo aingĩ kuona aciari aingĩ mwena ũcio matwarĩte ciana ciao thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe, no thutha wa mũtũrĩre kũritũha aciari aingĩ magĩthamĩria ciana ciao thukuru-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene. Kimbilia public schools, Wendani being the only public school ambayo iko karibu na sisi na Wendani is a growing community, ikawa hawawezi atachukua watoto wote, lakini kwa sasa madarasa yanaendelea kujengwa na ndio maana tunashukuru mheshimiwa kwa sababu inasaidia wale wazazi wasioweza kupeleka watoto kwa private school. Akihingũra kũhũthĩka kwa irathi ici, mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara nĩagwetete atĩ hau kabere thukuru ũyũ warĩ na irathi 4 tu, no rĩu mwaka ũyũ ũkiuga ũthire gũgũkorwo na irathi 10 kũrĩa ningĩ makĩirwo cioro cia kũhũthĩra. Kama vile nilikuta walikuwa watoto 200 na sasa hii nikiongea hapa tuko na wanafunzi 1000 sasa karibu 200 kulingana na wingi wa watu wa eneo bunge la Ruiru, lakini ni jukumu letu kuona vile tumesukuma maendeleo ya eneo, na tangu COVID kuja kwetu tumeweza kutengeneza borehole hapa, iko na tanki inatumika na shule na vile umma, na tumeongeza abortion block hapa. Irathi ingĩ no iratanywo gwakwo, no thukuru ũyũ ũrĩ na thĩna wa mũgũnda wa kũigana nĩguo mũhatĩkano wa ciana ũkorwo ũgĩthira. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirori.